Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ yumagarĩte nginya mwena wa Athi, Juja Farm, Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ndĩrakora mũthuri na mũtumia ũyũ manjetereire mũno ndĩmateithie kũria mwana wao Samuel Mũngai na kũrĩa athire. Samuel orire mĩaka 7 mĩthiru. Mĩaka ĩyo yothe ĩkoretwo ĩrĩ ya kĩeha na kĩgirĩko, Samuel Mũngai atekuonekana. Rũgano rwake rwa kũũra kuma kĩambĩrĩria nĩruo rũrũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Mũrĩgĩ wa Mũngai, na itũũra rĩrĩ tũrĩ gwĩtagwo Athi thĩinĩ wa Juja Farm. Na rĩu andũ aya twĩnao gũkũ mokĩte nĩ ũndũ wa kũũra kwa Mũngai, mwanake wakwa tagwo Samuel Mũngai wa Mũrĩgĩ, ũrĩa aumire gũkũ mwaka-inĩ wa 2014 mweri-inĩ wa December. Nĩ mĩaka 7 kuma rĩrĩa athire, na rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wake mũno, tũkamwetha mĩena yothe nginya kwa andũ aitũ kũrĩa tũngĩciria angĩkorwo arĩ, na tũtirĩ twahota kũmwona, no tũgĩtũũraga tũcũthĩrĩirie atĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ akamũhotithia na acoke na mũciĩ. Ikaraga na Mũngai niĩ ndanjĩrire ũrĩa arakarire, tondũ rĩngĩ no mũrakarie ũtekũmenya, tondũ ndirikanaga mũthenya ũcio na nĩwe warugire ranji na tũkĩrĩa, na twarĩa niĩ ndiamenyaga gĩtũmi gĩa thĩ, tondũ na rĩndĩ nĩ warugire ranji na tũkĩrĩa na tũgĩikara, no thutha wa mathaa maigana ũna ngĩmwaga, ngĩciria no ũrĩa umagaraga rĩngĩ kũrĩa aratake, tondũ rĩngĩ gũkũ nĩ aceraceraga agacoka. Rĩu ndeciragia nĩ egũcoka, no na rĩu ngĩcoka ngĩona ndanacoka, tondũ niĩ ona kũhĩtania gwake tũtiahĩtanĩtie nake. Mũngai twatũrĩte nake itũũra rĩa Rũirũ, Gĩtothua, itũũra-inĩ rĩa Prison College. Mwaka wa 2011 nĩguo twaumire Gĩtothua tũgĩũka gũkũ Juja Farm, na rĩu twakoretwo twĩ nake na akoretwo arĩkia gĩthomo kĩa primary, nĩ akoretwo eka standard 8, na rĩu akoretwo agĩikara oro gũkũ mũciĩ. Twarĩ na mbũri nĩ arĩithagia na agĩtũteithia mawĩra mangĩ oro gũkũ kamũira rĩu tũkĩmenyeranĩte na itũũra rĩrĩ. Aca hatirĩ ũndũ akoretwo akĩhĩtĩrio, ndarĩ mũhĩtĩrie nĩ mũndũ, ona hatirĩ ũndũ twaiguĩte akĩgweta mũũru wa gũtũma aume gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ umagaraga na agathiĩ na agacoka, no tũtingĩkiuga nĩ kũrakara arakarire akiumagara agĩthiĩ, na tondũ akĩrĩ mũthenya wa mbere rĩ, tũtingĩeciririe athiĩ nĩ ũndũ wa kũrakara. Nĩ mũndũ hana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Ngai nĩ andũ arĩa akiri, nĩ andũ arĩa matarĩ ciugo nyingĩ, ona mwĩtereta nake mũndũ wa ciugo igĩrĩ, na no mũthingatire rĩu mũgĩtuĩka nĩ kwaria. Ti mũndũ mwaria, nĩ mũirũ na mwĩrĩ wake nĩ mwĩrĩ mũnini, no mwĩrĩ mũnini. Mwĩciragĩria hihi angĩkorwo athire kũ? Mũngai rĩngĩ nĩ kuona onire rĩngĩ gũkũ gũtirĩ wĩra, rĩngĩ nĩ angĩendire kũruta wĩra, rĩngĩ age wĩra, rĩngĩ eciria gũthiĩ gwetha wĩra, tondũ kwĩ hĩndĩ mũthuri ũngĩ wa mũrĩmo ũrĩa wa Komo okĩte nake maranĩirie nake nĩ arenda amwandĩke, no na rĩu nake mayũka na mũthuri ũcio mogũkũ, no na tarĩu ningĩ Mũngai endaga gũtwarwo Mũrang'a, tũkĩona ningĩ Mũngai tondũ nĩ mũkiri na nĩ mũhoreri ahota gũthiĩ gũtecekera Mũrang'a, no rĩu tũkĩona hatibataire nĩ athi Mũrang'a, rĩu tũkĩona twambe tũhurũke nĩgetha tũmũmenyere ũrĩa tũkũmwethera ũndũ angĩkorwo ekũhota gwĩka. Nĩ thamiri ciakwa nyonaga Mũngai e muoyo, tondũ ndirĩ ndona ũndũ wa gũtũma atĩ Mũngai ndarĩ muoyo, nyonaga e muoyo, kana na hau rĩu ndauga atĩ gũkorwo hihi nĩ wĩra handũ akoragwo akĩruta, handũ harĩa itaramenya nĩ ha.
Nĩaumaga gũkũ na agacoka Rũirũ, nĩ arĩ na arata na kũu Rũirũ. Nĩ athiaga akanina mũthenya ũmwe na agacoka. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo twamwaga hĩndĩ ĩyo twaciririe athiĩte oro gũcerera arata Rũirũ, no nĩ egũcoka acoke. No thutha wa kũmweterera kiumia kĩmwe, tũkĩona ihinda rĩu nĩ rĩaraiha na tũkĩambĩrĩria kuona rĩu nĩ ta kũũra Mũngai orĩte. Rĩu nĩguo twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wake ũrĩa tũngĩmuona. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ Samuel Mũngai makenda acoke na mũciĩ. Mũngai oro harĩa ũrĩ, nĩ ingĩkũria ũcoke mũciĩ, nĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno twĩna mamu wanyu, tũgĩciria ũhoro waku kũrĩa wathire, na no twende mũno ũcoke gũkũ mũciĩ nĩguo ngoro citũ ihorere, tondũ gũkwaga nĩ gũtũmaga tũkorwo twĩna meciria moru mũno, tũkarigwo wathire kũ. Na rĩu ũngĩcoka no tũigue tũkenete mũno. Niĩ no njuge Mũngai harĩa ũrĩ, angĩkorwo ndakũhĩtĩirie no njuge nĩ sorry, tondũ no gũkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie itekũmenya, na harĩa ũrĩ no hoe. Ona angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta ũcoke mũciĩ tũmenye harĩa ũrĩ, na tũngĩmenya harĩa ũrĩ na okorwo nĩ wĩra no tũkene tũrĩ ta aciari na nginya ona ciana na brother ciaku na sister aku no makene mahinda marĩa marakũmenya harĩa ũrĩ, nĩ tondũ tũtikenaga tũtegũkuona, no tũkene tũgĩkuona mahinda me mothe, nĩ tondũ nĩ tũkenagio nĩwe, nĩ tondũ wĩ mwathĩki, tondũ ona Mũngai nĩ ũkoragwo wĩ wa mwanya mũno gwĩ ciana iria ingĩ, tondũ wĩ mwana mwathĩki, tondũ ona watũmwo handũ kana watigwo handũ nĩ wĩhokekaga mũno. No tũkene mahinda marĩa ũrahũndũka na gũkũ gwitũ, na nĩ tũkenagio nĩwe mahinda me mothe, na angĩkorwo nĩ ũratuona harĩa ũrĩ no tũkene mũno ũgĩcoka na mũciĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoragwo twĩna kĩeha na tũgakĩmaka mũno. Angĩkorwo nĩ wona tehirie no ũcoke no tũkũrekere, tondũ rĩngĩ nĩ ũragia ũngĩcoka atĩa mũciĩ, tondũ rĩngĩ nĩ wonaga ta wahĩtirie, tiga kuona mahĩtia maku, no ũcoke mũciĩ. Ithuĩ no tũkũrekere nĩ gũkorwo rĩngĩ waumire mũciĩ ũtatwĩrĩte, rĩngĩ waumire mũciĩ tũtamenyete, ithuĩ nĩ tũkũrekeire mahinda mothe. Ona ũngĩcoka gũtirĩ ũndũ ta ũcio tũngĩcoka na thutha tũkũria atĩ nĩ waumire mũciĩ oro ũguo. Samuel Mũngai, twĩ gũkũ mwathamĩire mwena wa Athi, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Baba wanyu nĩwe twĩtĩte na mami wanyu tondũ nĩ makwagĩte. Marauga mĩaka 7 ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, makĩũrania ũngĩkorwo wathire kũ. Ona angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta, ĩtĩkĩra kwaranĩria nao, ĩtĩkĩra kũmenyithania na kũrĩa ũtũraga, na nĩgetha ngoro cia aciari aku na andũ othe arĩa makũĩ ciganĩre. Wathire kũ Samuel Mũngai? Njĩtagwo Simon Kibe.